TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amũgeithia mũno eroreri a Mũrata wa Ngai TV. TV ĩngenagia mũno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ. Na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanimĩte mũno. Na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathia. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩ tũcemanagia. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe,
twahoya kugitirwo niwe, twahoya kumenyererwo niwe. Na tondu ni uri hinya muingi na ni uri uhoti munene, Ngai itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Twitikirie gukorwo twi kigongona-inĩ gĩkĩ, tugithoma kiugo gĩaku, tukiaria mugambo waku, tugika uria twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteonorwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda.
ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta ndirĩ ngwatanĩro nao, ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai, nĩ ũtũmĩte ũira wakwa nenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjohegia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ti itherũ we wĩ Ngai, kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku, nĩ ndagũthaitha mũno Jesũ Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai, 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 ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe,
na gutire ngai ungi tukuinamirira tiga we gutire ngai ungi nguthathaia tiga we gutire ngai ungi ngunenehia tiga we ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara ni njikirite uira ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete ukwihokete ni njikirite uira ni njikirite uira kirindu giothe no gikugaruruke giathi no we ndugarurukaga mundu waku ni nyonete titheru wi ngai ni wikirite ngoro ino yakwa hinya ni wikirite mwiri wakwa hinya no kahe meciria makwa hinya ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamberi urume korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria ritwa riaku rirotugira ndire mwagiriru gitiini gya thamaki no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matuini ni kuri ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we wi ngai we ngai uiguaga we ngai utacenjagia no tagarurukaga we ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria ngai the ngai mũriũ na ngai roho mutheru angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao no ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanu ũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra aya matiĩkoma kaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao nĩma we nĩwe ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ aya nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyania ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire ngai na nĩ wendete kĩrĩndĩ gĩkĩ
wajira toria mugota tindikikaga na moko toria rwaro rwa ihiga rutenyuragwo na moko uguo niguo andu aya matangienyuka na noguo matangimomorwo ni thengio Ngai kieha naruo ruria rwi ngoro-ini yakwa rwa kanitha waku ni thengio ni kuruthengia kunyonia niwe mahandite na niwe marugamitie ati na niwe utumite marituhe uritu itanaerewa no ni tondu niwe uhuragia maundu maria me hitho-ini ngagutia na ngakumia ritwa riaku uritu wa mugogo we niwe uwi uritu wa rwaro rwa ihiga we niwe uwi no ni ndagutia muno Ngai kigongona kiama ni kugonfamira ihoya riria ngoretwo nari andu ni mambagiriria rugendo makahutha ngoro andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria andu ni mambagiriria rugendo makanoga na tithua mbere kwambiriria tukanoga na ti kwenda mwathani ni tondu na wina arutu aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya wamerire ni uyi ngoro ni irenda tithiru wamerire ni uyi ngoro ni irenda no mwire nduri na hinya thithikana miri no ni riumba thithikana miri no tuhete ni tiri tu niyo twitiaga nayo ni tiri twitiaga naguo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu uyu mwiri watorania thi mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia Ngai wi Ngai Jehova ni ndagutia Jehova ni ndakwambararia musayo munene uri urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo ni thengio mwathani ni thengio Ngai ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na thuri na anake na iretu ona ciana nyinyi reke marituhio ni kiugo na umenyo waku uguo saitani ndehota gutwikania thiini hao ni thengio Ngai na nie ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku ndakwira ni thengio ni tondu wa ugurio ni thengio ni tondu wa cioneki ni thengio ni tondu wa kwaga gukira Ngai ungikira rugendo ru no rurituhe ungiaga kwaria no ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya no ni thengio Ngai ni thengio mwathani ni thengio Jesu mwega ndeiga hariwe menyete we niwe uhotani wakwa menyete we niwe hinya wakwa menyete we niwe Ngai uria nyendete na ndiri Ngai ungi nguinamirira na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa ngugutandairie kiroko
na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hihi nĩũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na niĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amare twatĩkagwo ani Wanjirũ nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero, na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega, na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Secondly nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici,
na nitwacokia ngatho na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo
wathio rioki Soarikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirengwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rubayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo nago momireirie muno marute andu njira ya muoyo
nĩ mũtharaba mathiaga ũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kuuma atu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Rwĩmbo nĩ hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Haleluya. Tareke tũthome thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 12. Nake mũthamaki agĩkĩrakara, agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩrakara. Gũthũgũta rĩ nĩ kũrakara ũgakĩria, ũkahana na toteire fahamu. Tiona no ũringĩke nĩ gũthũgũta. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno rĩ. Oigaga rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkae kwaria, na ona rĩrĩa ũkenete mũno ndũkae kwaria. Wahota kwaria nĩ gĩkeno ũkaremwo nĩ kũhingia ũndũ ũrĩa woiga. Wahota kwaria nĩ marakara ũgũthũgũtĩte wĩrirage. Mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Rĩu moragĩrwo kĩ? Marakara maya ma gũtua andũ moragwo rĩ monekana nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ arotire kĩroto gĩake, na kĩroto nĩ kĩregire kuma. Wanenda ũndũ na ngoro yaku, ũkaigua ta ũtangĩhingia ũndũ ũcio no wĩyũragire. Ikuũ nyingĩ cionekanaga nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũta, mũndũ angĩenda kũhingia merirĩria ma ngoro yake. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki Nebukadinezaru akĩrakara, akĩigua ruo mũno, agĩthũgũta mũno. No thutha wa marakara mei na marakara mahiũ mũno na mathũgũta maingĩ, gĩkuũ gĩkĩrekererio kuma rũrĩmĩ-inĩ rwake. Akiuga andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Na ndarũthĩrĩria, na noguo kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ na nĩguo kĩroiga. Danieli arahataranĩrio na andũ arĩa ogĩ. Ekwĩruta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ atĩa? Na nĩ bendera yarekio horo. Ũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai ndũgũkumĩrĩria gĩkuũ-inĩ. Ũtaũku na ũmenyo wa Ngai, Ngai ndũkareke tũhaice igũrũ tũcoke tũgwe.
Ũtaũku na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ndũgũkumĩrĩria wonje-inĩ, ndũgũkumĩrĩria gĩkuũ-inĩ. Mũthamaki Nebukadinezaru nĩ arakara, noiga andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni moragwo. Nĩ aruta watho, no watho ũyũ warutwo nĩ watho wa marakara. Watho ũyũ warutwo nĩ watho wa mathugũta. Watho ũyũ warutwo nĩ watho ona wa kũhatĩrĩria ariũ na ithe witũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkũngenagia rũcinĩ ona ngĩharĩria, atĩ ũtaũku wa Ngai ndwethagĩra mũndũ njĩra njarie. Ndũngĩona kũndũ wĩna free space. Ũtaũku wa Ngai wethagĩra mũndũ handũ gacĩra gaceke. No Ngai nĩ akũhatagĩrĩria ko na agatigĩrĩra nĩ woimĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcĩra nĩ twatendera, tũcĩra nĩ twakuhĩha na nĩ twakundera, tondũ nĩ gwatuĩka andũ othe ogĩ a Babuloni moragwo. Njĩra cia kundera nginya ciahunjĩra mena PhD, cia maprofesa, ciagona aragũri na Akalidei, tondũ mũgambo nĩ warekererio nĩ mũthamaki. Nĩ mũgambo wĩna hinya mũno, nĩ mũgambo wĩna ũhoti mũno, tondũ umĩte thĩinĩ wa wabici ya high authority, ĩna authority nditũ mũno. Ndĩrenda wambe wone ũritũ wa kiugo kĩu, nĩgetha ũcoke wone gacĩra karĩa Ngai akũgereria na oimagĩrĩria andũ ake. Kaingĩ na kaingĩ andũ a Ngai nĩ moimagĩra manyitĩrĩire kĩmako ũguo na moko. Kaingĩ na kaingĩ andũ a Ngai nĩ moimagĩra manyitĩrĩire maroguo na ngundi, tondũ wa mĩgambo na maũndũ marĩa marĩ rĩera-inĩ. Kaingĩ na kaingĩ rũgendo nĩ rũritũhaga ariũ na ithe witũ, na mĩgogo yothe ĩgatendera. Wakinya haha no kũgwa, wakinya haha no kũgwa. Ngai ndũkareke tũharũrũke thĩ ona mĩgogo yatendera. Kaingĩ na kaingĩ ruo rũrũ rwa wĩra ũyũ wa Mwathani nĩ rũkĩrĩte ruo rwa kũrũmwo kwa mũndũ wanja akĩheo mwana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rĩu ũũgĩ wa Ũriũki, ũmenyo na ũtaũku wa Ũriũki nĩ Nebukadinezaru. No kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai arenda Danieli magerere, na njĩra ya gũturainwo nĩ Ngai ariũ na ithe witũ, ndĩmwĩre ũmũthĩ ndĩkoragwo ĩ hũthũ ũrĩa andũ meciragia. Ndĩkoragwo ĩ hũthũ ũrĩa andũ meciragia. Njĩra ya gũturainwo nĩ Ngai na njĩra ya mwĩto wa Ngai ti gũtunyana ĩtunyanaga, nĩ gũtunywo ũtunyagwo. No rĩu gũtarĩ na ũtaũku ũcio ndũngĩmenya. Njĩra ya ũtaũku wa Ngai kaingĩ ndũkoraga, nĩ gũtiga ũtigaga.
Danieli ndaramenya kana nĩ ekũhotana ũndũ-inĩ ũyũ. Ndaramenya kana nĩ megũtobora ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ marakara no meĩ mũno. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa oogĩ a Babuloni moragwo othe. Wabici ĩno ya mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru, tondũ ĩna hinya na ĩna ũhoti mahinda macio, ĩkiuga andũ othe moragwo arĩ oogĩ a Babuloni. Hallelujah. Ũgĩ nĩ ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ũmenyo nĩ ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ũtaũku no ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndwĩtiga gũteng'eranio naguo. Ndũngĩtiga gũteng'eranio naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ wa Ngai ndwĩgũmagĩra. Na Ngai nĩ njĩra arathondeka ya gũteithia kiugo gĩake, no nĩ njĩra nditũ. Njĩra ingĩ mũndũ wa Ngai nĩ ageraga akaigua na tĩ mũnogu, nĩ ndanoga. Ona ũkaigua arahũmũka maita maingĩ, tondũ kũrĩ roho ũrakarire nĩ tondũ waku. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnina ũkũng'ũrie ũkũhukie. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnũha. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnũha wĩra wa Ngai. Ũkuũku no taũku nĩ iracaranio nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Teke tũcoke na thutha hanini tũthome laini ya 11 thĩinĩ wa Danieli 2:11 nĩgetha tũime 11 tũingĩre 13. Na rĩrĩ, mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki, na citigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ. Ngwenda gũkũririkania hau atĩ na rĩrĩ, mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki, nacio itigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona Akalidei maruta ũira, ona ago na aragũri maruta ũira. Bwana asifiwe sana. Na moiga tiga Ngai wiki ũngĩhota rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga Ngai wiki ũngĩkũhonokia rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Tiga Ngai wiki ũngĩhotanĩra rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Hallelujah. Kĩngũcokerere laini ya 11. Mũthamaki ona nĩerwo, mũthamaki witũ, na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki. Ũũgĩ wothe nĩ wakinya mũthia, ũmenyo wothe nĩ wakinya mũthia, ũragũri wothe na Akalidei
no rogi wothe no hoi wa mehianano no wakinyio muthia na nĩ magĩa na ũira wa kuga ũndũ ũcio no wĩkĩkire nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa we. Ũguo nĩ maramenya ithuĩ ti Ngai wa muoyo tũhoyaga. Nĩ kũrĩ handũ wanakinya ũkona handũ hau hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tiga Ngai agũteithĩrie. Nĩ kũrĩ mbara yana gũkinyĩrĩra ũkona ndũrĩ mbara ũngĩhota kũrũa tiga Ngai akũrũĩrĩire. Na nĩ wega gũkinya hau ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ mbara ciambagĩrĩria cia gũthondeka rũgano ta rũrũ rwa Danieli. Tĩnona mũthuri ũrĩa nona mũthuri ũrĩa na nĩ ũhoro gũtũra wĩra naguo mĩaka mĩingĩ. Niwe wahikĩtie ng'ania agĩatũra kanitha agĩthiĩ. Nĩ ũhoro ũtũraga wĩra naguo. Nona mũthuri ũrĩa niwe woragire ng'ania. Nona mũtumia ũrĩa niwe woragithirie mũthuri nigetha atigwo na indo. Kwĩ ng'ano itũraga ciaragio itathengaga. Nona mũtumia ũrĩa nĩ mũtunyani atunyanire nyũmba njake. Nona mũthuri ũrĩa atunyire ciana cia nyina mĩgũnda yothe akĩmĩendia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rũgano rũthondekagwo na reke ndũgathondeke rũgano rũrũ tondũ rĩu gũkwambĩrĩria gwethwo mũndũ wĩna Ngai ici, mũndũ wĩna Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gũkwambĩrĩria gwethwo mũndũ wĩna Ngai ũyũ. Nĩwona ng'ania ona wamuona ogopa. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ na ndiũĩ kana tũrĩ hamwe. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ici nĩ ithothanaga rĩmwe nĩ hangire ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ nĩwona mũndũ ũrĩa akoragwo na Ngai iria theru, akoragwo na Ngai mũnene. Mũndũ ũrĩa ndangĩtunyana kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ ũrĩa ndangĩtunyana kĩndũ gĩake, kĩndũ kĩene, mũndũ ũrĩa ti mũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩranagwo nona ũyũ nĩ arĩhaga thirĩ no ũyũ ndarĩhaga. Rĩu we nĩwe kwĩranagwo atĩa gwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũrio ũratũũrio ũndũ mũritũ, ũratũũrio ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o Ngai ciki. Nacio itigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ tondũ Ngai ũcio nĩ mũtheru, ndatũraga gũkũ thĩ. Hallelujah. Ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ona aya magĩtĩkia Agona, Aragũri na Akalidei othe magĩtĩkia atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo, ũtaikaraga gũkũ thĩ. Ngai mũũgĩ na Ngai ũrĩa ũtaũku mũnene. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre raini ya 12 nĩgetha ũnyite, tũingĩre raini ya 13. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo thĩ. Na moragwo nĩ kũmũhe ũhoro wa ma.
haha niho hambere kuiguagwo makiaria uhoro wa ma. Haha niho hambere kuigua aragũri makiaria uhoro wa ma. Haha niho hambere kuigua Kalidai makiaria uhoro wa ma. Makiuga maũndũ macio ti maitũ, nĩ ma Ngai wa igũrũ, hau maririe uhoro wa ma. Haha matiahenanirie. Makiuga maũndũ macio ratwĩra, ithuĩ tũtingĩhota tũrĩago na tũrĩ aragũri na tũrĩ Kalidai. No nĩ kũrĩ Ngai tatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ. Singĩhota maũndũ macio, Ngai amen. No tũrĩrutirwo ũira nĩ ago na aragũri. No tũrĩrutirwo ũira nĩ Kalidai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona nĩ ũrĩgĩte kũigua handũ mũndũ mũgwa araria ma. Nĩ ũrĩgĩte kũigua handũ mũndũ Mũkalidai araria ma. Haha kĩrĩ ha mbere na nĩ ndaigua makĩarĩrĩria Ngai ũrĩa twendete. Na makaruta wĩra makoiga Ngai ũcio rĩ, ndatũraga gũkũ thĩ. Ngai ũcio rĩ, aikaraga kũrĩa igũrũ, ndatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ehia, tũrĩago na tũrĩ aragũri. Tondũ Ngai ũcio nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Kalidai na aragũri na ago makiuga Ngai ũcio ndatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ. Hallelujah. Ngai ũtatũranagia na ago na aragũri gũkũ thĩ. Aikaraga kũrĩa igũrũ tondũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Hallelujah. Na rĩkorwo oiga ameni nene. Gĩkuũ nĩ gĩatangathwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Na wago nĩ mamũrutĩra wĩra mwega mama, ithuĩ tũtingĩhota. Shut up. Sisi hatuwezi. No nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Amen. Na njĩra nguhĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga mũthamaki no tiga gũtũgia. Tigana na ũgo witũ na ũragũri witũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtatũranagia na ithuĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Kaba tũkue no nĩ twaremwo. Hallelujah. Makiaria ma. Makiuga ithuĩ nĩ twaremwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũtaikaranagia na ithuĩ. Nĩ kũrĩ Ngai citaikaranagia na ithuĩ. Na makiuga Ngai taikaranagia na ithuĩ, hataragwo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ harĩ Ngai ithatũ thĩinĩ we mwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matikaranagia na ithuĩ gũkũ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩkuo, tondũ o nĩ atheru. Maikaraga kũrĩa matu-inĩ. Ũcio nowe ũngĩhota gũtaũra maũndũ macio. Ũguo ithuĩ watũgie, ona nĩ ũratũtera matha, wenda gũtũũra gatũũrage mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ nyonaga haha kwaria makwao rĩ, tarĩho hatũmire Ngai witũ akamarĩrĩria. Tondũ mangĩakĩũragirwo Danieli atigwe wiki. No rĩrĩa moigire kwĩ Ngai ũngĩhota. Hallelujah. Ogo confess ũguo tu. Okuga tu Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrũ wa Ngai. Okuga tu kwĩ Ngai ũngĩhota. Na ndaikaranagia na ithuĩ. Hau niho mahonokeire. Ketwĩtĩkanĩrie ũguo nawe hau. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩkanĩria tu na kuga tu atĩ he Ngai ĩtaikaranagia na ithuĩ. He Ngai ũtaikaranagia na ithuĩ. Ũguo nĩ mamũĩ. Na nĩgetha hinya wa Ngai ũyũ wonekane ariũ na ithe witũ, ndĩrenda ũnyite wega mũno no taũkwo hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. No nginya Ngai ũcio angĩamahonokirie. Tondũ nĩ marutire ũira mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru. Ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Gũtũũraga wĩhokete Ngai cia Baali. Akalidai makĩmwĩra ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Hallelujah. Aragũri makĩmwĩra ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Ugai amen.
Bwana asifiwe sana. Arogi makimwire ithuĩ ngai citũ ti ngai, nĩ harĩ ngai ũngĩ tũĩ tũiguaga no nĩ twenda ikaraga gũkũ. Na nĩ kwenda wone andũ aya magĩtarĩria na mabairo mao nĩ maremwo nĩ cira, nĩ maconoka, no nĩ moimbũra na tũnua twao te nĩ kũrĩ na ngai ũngĩ ũngĩhota. Ona ngai ciao ciaremwo, kwĩ ngai ũhotaga. Bwana asifiwe sana. Ona ngai ciao ciaremwo, kwĩ ngai ũngĩ ũhotaga. Niĩ ndikũinamĩra ngai icio cia kũgeria. Ariũ na ithe witũ, mũtikainamĩre ngai cia kũgeria tondũ nĩ ciaremwo, ciakinya mũthia. Ngai cia mĩaki ya kũngĩ tũtikũgeria. Tũtikũgeria ngai cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai cia diviners tũtikũgeria. Ngai cia divination spirit tũtikũgeria. Andũ ao menya marĩ na bairo nene, na marĩ na rũgano rwa kũrĩa marutĩte wĩra, no nĩ moiga nĩ twakinya mũico mũthamaki na ndũgatũgie rĩngĩ. Ona nyona ta mamwĩtaga na ngoro, shut up, nyamaza mfalme nini natuletea wewe, tuletea tumeshindwa, ukitaka kutuua tuue, tũrage tũkue tũthire ũkene, tũrage ũtũrĩ. Nyona ta marĩ Agĩkũyũ, tũrage ũtũrĩe kana tũkarangĩre ciana nĩ nini, ndũtũrage ũtũrĩe. Nĩtiramukia ngĩkũraga andũ arĩa othe, ũraga nĩ nini baya na wewe. Maheire onao, haleluya, no makiuga nĩ kũrĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Ago na aragũri na Akalidai makiuga nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ wĩkaga, haleluya, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũtoragia. Ameni. Kone niĩ waingĩiga haleluya na ameni nĩ gũkena. Ngai witũ akĩrutĩrwo ũira. Ngai citũ nĩ ciakinya mũthia mũthamaki. Ngai citũ nĩ ciaremwo, no nĩ tũgũkũhe anja. Nĩ harĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota. Ngai ũtaikaranagia hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũndũ ũcio kiuma thĩinĩ waku. Ago na aragũri mokĩte na mbogo ciao na tũnya twao na tũbũthũ twao na tũnyũngũ twao na maratathi mao, na ngĩmecorete rendi na white gũkũ na black. Makiuga nĩ twaremwo mũthamaki, wenda gũtũnina tũnine, no ngo ndũgĩtũnina rĩ, nĩ harĩ Ngai ũngĩ tũgũkwĩrĩra, nĩ harĩ Ngai ingĩ itakaranagia na ithuĩ. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũtaikaranagia na ithuĩ. Kwanja ona ndaingĩra tũnyũmba twitũ twa ndoro na twa mathanjĩ. Ngai ona ndaingĩra tũnyũmba twitũ tũtarũkangu mabati, ndakinyaga kũu. Haleluya. Gwitũ mũthamaki ona gũtirĩ presence ya Ngai kũnungaga sewage. Gwitũ mũthamaki ona gũtirĩ ke tũgĩkwĩrĩ ũhoro wa ma. Gwitũ gũtikoragwo nginya gwĩ gũtheru, gũtihataga rũcinĩ, no igua. Ũguo Ngai ũcio ndangĩkinya kũu, to Ngai ũcio nĩ mũtheru. Haleluya. Gwitũ mũthamaki reke tũkũhe ũhoro wa ma. Kwanja ta ũyũ wakadabra ũyũ ũrona haha, mũtungu mũraihu wĩna nda nene, ta gwake Ngai ndakinyaga, tona ndethambaga. Ũyũ ona ndeogaga ũyũ, anungaga nginya magũrũ na njegeke. Ũyũ makĩambĩrĩria rĩu gũthitana wenyewe kwa wenyewe, nĩguo ndĩciragia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa gũkĩihũria matimakaga makiuga nĩtwenda kũragwo nĩ tũkĩũragwo. Ithuĩ tũtiũĩ, hatujui, na gũtirĩ kũigwĩka ũndũ ta ũcio mũthamaki. Nyonaga ta harĩ na irumi handũ haha. Andũ a Ngai ũkĩrai. Ngai cia thĩ itirahota. Ngai cia gona aragũri itiratorania. Ngai cia Akalidai itirahota. No Ngai ũyũ wa matu-inĩ kũrĩa igũrũ, to nĩ kũrĩ Ngai nĩ ahotaga. Ngai ũcio nĩwe ũkũhotanĩra. Ngai ũcio nĩwe ũgũkũhotanĩra. Ngai ũcio nĩwe ũkũhotanĩra wĩra wa moko maku, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũkũgiria ũnyitĩkane, tondũ nĩ Ngai.
Ngai ucio niwe ũgũkũhitha, ũcio wa kũrĩa igũrũ niwe ũgũkũhitha. Cia gũkũ thĩ na itingĩkũhitha tondũ no ikũhithire matharara-inĩ ma marigũ, tondũ nyũmba ciao nĩ cia matharara. Hallelujah. Ĩti ngai thĩni. Ici nĩ ngai thĩni. Menya, ici nĩ ngai thĩni. Haya. Nĩkĩo wakĩona mũrathamaki nĩ aimba na nĩ arakara. Korwo nĩ tũmũthĩ tũngĩmũinĩra waimba kĩmũndũ wa Ngai. Waimba kĩmũndũ ũyũ wa Ngai, waimba kĩmũndũ. Angĩinĩrwo rũu rwĩmbo ma nĩ social media. Akĩũragio kana nĩ ithuĩ tũkũrotete. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13. Na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro ũcio hau wega na nĩ twaũtaũkwo. Na nĩ wataũkwo wega. Na rĩrĩ, ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe. Ũhoro ũyũ gĩtamba ta mwaki wa nyeki. Onao a Danieli magĩethwo moragwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Atĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Ti hĩndĩ social media ya njia ya kanua. Na media hunjagia ũndũ ũrĩa mũũru. Ndĩhunjagia ũndũ ũrĩa mwega. News nĩ maũndũ maingĩ moru no igua. News nĩ maũndũ maingĩ moru. Ũguo roho ũrĩa wĩkuo no mũthio nĩ roho wa Nebukadnezaru. Kũrekereria kũraga andũ ngoro na meciria na mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩhunjanĩrio. Ituĩro rĩrĩ we rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Atĩ rĩgĩka atĩa? Rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Gũkiugwo tiga ũguo meteaga, tarĩke tuge ũrĩa makiugire, magĩtĩaga haha magĩtũhenagia, magĩtĩaga haha magĩtuaga. Kũratuĩkire moragwo. Nyonaga mũndũ wa gũthũire rĩ, na warĩ mũndũ mũgore, nĩegũkũgĩra harĩa ũrĩ. Nĩegũkũgĩra o harĩa ũrĩ. Ona nĩegũkwĩranĩra. Egũkwĩranĩra biũ. Ũhoro ũcio ũkĩhunja. Ũhoro ũcio ũkĩĩranwo. Ituĩro rĩu rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio. Na ti kĩhunjio kĩega. Na nĩwona ũrĩa kĩrathiĩ. Kĩhunjio kĩũru nĩ gĩthiaga gũkĩra kĩhunjio kĩega. Ariũ na arĩ ithe witũ. Toko wĩ kĩhunjio-inĩ gĩkĩ kĩũru. Ũkĩhunjia ũru wa mũndũ. Toko rũrĩa kĩhunjio-inĩ gĩkĩ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhunjanĩrio andũ arĩa ogĩ nago na aragũri mũthamaki oiga moragwo nĩ mathire biũ. Nĩ mathiĩ ni nini. Wanatusumbua hapa bure. Mũthamaki itua rĩu rĩake, ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio. Oicio ci mahunjanagĩria nĩ kũrakara marakarĩte. Aingĩ ao nĩ gũkena makenete. Tondũ nĩmegũtigwo maiye indo. Mwathani arogocwo. Ngai arotwehereria gĩkuũ fake. Premature death. Ngai witũ arotwehereria tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ arokwehereria gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũhunjanĩrio kĩa maũndũ mothe moru. Ngai tũriũkie ona kũrĩa tũragĩtwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ wĩra ũngĩ marutaga. Nĩ wa gũthikĩrĩria kwĩrirwo atĩ nĩgetha makoige.
na Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo ĩmetĩte tũmũndũ mũkatũ. Nĩ kũrĩ tũmũndũ mũkatũ koragwo tũtegete nginya na video-inĩ ici tũigua ũrĩa ugire na ũrĩa waririe. Haya ũcio rĩ, ũcio ngona no mũkuo ngorwo na rĩu, ũcio ngona no mũmaku. Tũmũndũ mũkatũ tũru na tũtitongaga tũhana tũrĩa twa Pathirosi kwa Jeremia. Timotheo atwĩtire tũmũndũ mũkatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamũndũ mũkagaikara gategereirie ũhoro, nĩ kamũrogi ngunu. Atĩ nĩ ũrĩa kwĩrĩgwo, nĩ ũrĩa Bishop igire ndarora nyoni ya Bishop ta mũrakaru ndakarĩtio nĩkĩ. Ndarora nyoni tũmũndũ mũkatũ tũru. Nĩ tũgũthoma ũhoro watuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũrĩ na handũ rĩratũriba ũhoro-inĩ wa Timotheo. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ kũhe ũũgĩ wa kiugo. To kwĩ maũndũ mangĩũragio ũkahũrĩra mũndũ thimũ ũkamũria. No ũkamenya nĩ tũmũndũ tũu twĩho Biblia-inĩ ũrenda tũtwarwo kũrĩ. Tũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo. Tũmũndũ mũkatũ tũru tũcong'i tũtikoragwo na riri. Nĩ tũtũgeragia kwĩyatũra Jeremy haha. Tũkageria kũnyua ndawa cia kemoro nĩ cia kwĩyeruhia ciĩtagwo atĩa. Tũgeragia gwĩthakarĩria ũthaka wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tuo tũhunjanagĩria ũhoro, tũkĩambĩrĩria kũhunjanĩria. Nĩ ũiguire atĩa? Gũtuĩkire atĩrĩrĩ. Mũthamaki oigire atĩrĩrĩ, nama. Atĩ tũmũndũ tũrĩa guothe tũgĩtũragwo. Ona angĩ ndũigua ũrĩa marauga tondũ maragia na arua. Ũigua kiugo kĩa mbere na kĩa mũico. Mũthamaki oigire atĩrĩrĩ, tũkũragwo tũmũndũ tũu. Makĩhunjanĩria. No ũhoro ũcio ũgĩtamba. Kei ũtambe tu. Kei ũhunje tu. Hallelujah. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Danieli ti mũtunyani. Danieli ti mũici. Danieli ti mũici wa mĩgũnda. Danieli ti mũici wa manyũmba. Danieli ti mũici wa ngari. Bwana asifiwe sana. Na Danieli ti mũhenania. Tathikĩrĩria ũigua ũrĩa andũ maroiga. Ũthikĩrĩrie ũigua ũrĩa andũ maroiga. Ũmenye wĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ ya kwaria we. Atĩ onao Danieli magethwo moragwo. Nĩ ũraiguire? Nginya Danieli ũrĩa mũhunjia. Jesu nĩ mũrĩithi. Onake nĩ arethũragwo. Andũ a Ngai arahũkai. Arahũkai. To kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩgerete ngero. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩũragĩte mĩoyo mĩingĩ. Ona Danieli akinyĩrwo nĩ riboti atĩ nĩ marethwo moragwo. Ngai wa Danieli nĩ onekanire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria tũngĩkinyia hau nĩ hega. No twakinyia atĩrĩrĩ raini ya 13 na rĩrĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe. Koma na gaturumo. Onao Danieli magĩethwo moragwo. Hallelujah. Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kiugo gĩkĩ. Tũhe ũguũrio na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Ithuĩ tũtikũharũrũka na tũtikũgũa. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Tũtikuma wega-inĩ waku. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ngai cia gũkũ thĩ nĩ iremetwo. Ngai cia gũkũ thĩ itingĩhota.
ngai cia gũkũ thĩ ti ngai, no ngai witũ nĩ ngai. Ngai witũ nĩ ngai, aikaraga gĩtĩ-inĩ gĩtheru, aikaraga matu-inĩ nĩ gũtheru. Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtheru. Ngai wakwa wĩ ngai ũihũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arogi a kĩroho, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ago na aragũri na akaridei, nĩ thengio nĩ tondũ wa kuonania ngai ciao itirĩ hinya. We nĩwe wĩ hinya Ngai, na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkuonana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kĩũngano kũrĩa njetha-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere Thursday, Friday, Saturday gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia, na Ngai amũrathime. Namo mahoya Monthly Prayers ĩgakorwo ĩrĩ anointing service kũrĩa njetha-inĩ mweri 5 mweri wa 9. Anointing service nĩyo tũgakorwo nayo tondũ nĩ mweri wa 9. Mweri wa 9 rĩ nĩ mweri wa maciaro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.